Ndeto ya kĩeha ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩgĩtũkinyĩra kwa ndagĩka ĩno nĩ atĩ, ta hũra mbica ĩno ũthũkũme na kĩo na wĩime ikeno nĩgetha ũgũre gakari, na tondũ umĩte kũndũ kũrĩ na thĩna mũthenya ũrĩa wagũra ngari, ũinũke nayo gĩcagi nĩguo aciari onao makenerere, no ũtukũ ũcio wakinya mũciĩ andũ a ũiru mamĩcine. Rũrũ nĩruo rũgano rwa mwanake ũretwo Laban Machoka kuma Kisii ũrĩa ũrainũkĩte na ngari yake mũthemba wa Probox KDQ yake njerũ cua, no ũtukũ marĩ toro ĩrakĩmundio mwaki. Githĩ rũrũ ti ruo rũnene mũno makĩria? Nĩ ndeto ĩkĩrĩ na kĩeha mũno mũno makĩria. Na Akenya mwena wa comment section makorwo makĩũmĩrĩria mwanake ũyũ na Sherisheri akauga watu wa wivu jameni, mtani mutina mutinia moko, watu wa wivu jameni, mutina mutinia moko. Na Shik Shik akauga be happy for others, there is a room for all of us to be successful. Na Rusi Jeraini akauga wivu ndio uchawi mkubwa kwa hii dunia. Na Winfred Wayu wa Mbua akauga mnasemanga Wakamba, huyu angejua hajui. Na Kali Grace akauga watu wa wivu ni ta ngoma. Na Gabrielo Italiano akauga maroto ma andũ mahana ngoma. Na Fabi Fabiano akauga rafiki yangu alifanyiwa the same na neighbors wake. Na Peterson Mbugi akauga kwa muganga sana. Na ũngĩ agĩkorwo agĩikia mũhũa wake na kuga kenerera kĩrathimo gĩakwa nĩguo Ngai akũrathime. Na Samuel Kongo akauga it's painful hoping hakuwa na grudge na mtu. Na Gĩcuki akauga privacy is very powerful. Na Winnie mamake Mike agaikia mũhũa wake wa mũico na agakorwo akiuga shida ya Kisii inakuaga gani. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, nĩ ndeto ĩkĩrĩ na kĩeha mũno mũno makĩria, na andũ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrĩ na ũndũ ũrĩa twĩtaga utu thĩinĩ wao, kuona nĩ ndeto ĩkĩrĩ na kĩeha mũno, kuona atĩ no ũinũke na ngari yaku na tondũ nĩ njerũ andũ a ũiru makorwo makĩmĩcina. Nĩ ndeto ĩkĩrĩ na kĩeha mũno makĩria. Niĩ no ngwĩhoya na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ, na wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩtũ follow mwena ũyũ wa TikTok ĩno ya Mwangi wa mohoro.